Good morning. Good morning, how are you? I'm very well, my brother. My brother from another mother. Oh, yes. Yes, Nyandarwa's finest. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Nyandarwa's finest. finest. Kiambu's finest. When Nyandarwa meets Kiambu, yes. Inakuwa soko mjinga. Guys. Diko nete how Digo shiragia kauni kwa shiraka leo ukeire. But anyway, watu wa Kiambu na Nyandarwa popote walipo wasalimike sana. Alhamdulillah, twashukuru. Yes. Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ugethi gwa thunguri na no tukiuthira githungu wira-ini ri. Ona kuria miharati he kundu kwaragio githungu. Ona kuria Europe. Ona kumoigaga God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ni joy how to do rugenge. Ngai ni museo. Maya ngai gocia mwai ni museo. Muyai. Muyai. Ndika ni ngai kani muyai. Ni megutwira mundu ikuri kamba-ini twire uria mwitaga ngai. Twandikire mwitaga atia. Nao jeru makimita Nyasaye. Nyasaye. Na ithuĩ tukamwita ngai, Maathai makauga Enkai. Meiro makamwita Murungu. Murungu. Kuria Gĩcũa-inĩ makauga Mungu. Bas. No tuthiĩte. Kagondo-inĩ no Gĩkũyũ tiga we Karanja wa meki kagondo-inĩ no Gĩkũyũ. Kuria Nyasaye Nyanza ni Nyasaye. Ni megutwira twire maito maria uwi magwita ngai na ruga iria uwi tumwitaga uguo. Yes. Tondu akoragwe mwega. Yes. Na ni atwarahura rucine. We ti kawaida. No mwarahuka wega rugongo rwanyu. Gwitũ ni twarahukire wega. Na reke ngwire no kuranunga mbura. No iriura. Inde rĩa ngai abangĩte iure ri. No iriura. Nikura. No rimwe tamaka kama ũndũ athire rimwe rerorera maũndũ marĩa marahapena kũrĩa Turkey na Syria wona mathĩna marĩa mekũu we. Ukera ngai kabogo ningi tuhana ũguo ũrĩa tũrĩ gũkũ Kenya. Nĩguo. Tondũ acio mena thĩna. Mararara nja. Andũ mamirioni ma andũ matirĩ na gwa gũkoma. Andũ nĩ makuĩrĩirwo na kumenya mwana mundu athikagwo muthenya ucio ku andu na okeri kuringana undu ira wa Gĩithĩramu mundu kana ugakora taru he kana konirwo kanyitarite na kage kao ne gakuo kare gakuru ne gakuo no kanini ke muoyo ndigwa ndiki mareriria guka adoptie ndonire video icio cia nyumba icio ikigwa ti kwega. Anyway maisha matuikara kama uti maitu kire gothe tukona kio tigitu nginya muoyo twina guo ti witu mothe ni magai. In fact na Gĩthũngũ ni gwenda wandike hando kindu gitagwo riri the impermanence of life. Impermanence ri andikagwo atia oguo permanent ongerere impermanence of life uturo tigaru nginya wira ucio retia naguo tiga nyumba uretia nayo tiga ngari nginya muoyo waku. It is impermanent. Yes. It is impermanent. Na mwene no augire anytime. In fact ndironire ati njira njega ya kuhurana na ruo rwa gikuo ri ni kumenya ona mwana waku ti waku no wa ngai na ngai no amugire anytime. Ona mutumia waku ti waku no wa ngai no amugire kuria ngai amurutira ikurehera ri no amugire anytime. Na ndagikuria kiuria. The moment we realize that this is the situmaga tumene andu ari angi tuhore andu ari angi tunyarare andu ari angi nginya tuthie njera ciothe ikoragwo cia guthira. Ikiama itho ngatheti ya Daily Nation Njoroge na watu he kiciugo cia bata muno. Ni hodi wone tukirwo ati bururi uri guo tuikete wa njoragano ni githinjiro kwa meri 6 mithiru makiria ma raia 100 na borithi 16 tondu mu borithi ti muraia one afitha ni moragitwo kuria kuiyanagwo mahiũ cukuru ikahingwo makanitha makahingwo ngari cia borithi ikahingwo ni andu mataretigira ati gwe thirikari riu na maroka na norume muno mena rume munene muno turerwo ni county 6 iria minister wa maundu ma thiini ma bururi Kithure Kindiki araugire ni disturbed and dangerous areas. Nili kuishi kama u county ici 6 ni Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot, Turkana, Laikipia na Samburu. Na oria
Mweshimi washira wa Karani ndagitari Mubugare Kipe West aranjirire ira noguo ndakora ngathĩti ĩkĩnjĩra ũmũthĩ county ici nĩ aracitarire wega mũno ira twĩnake atũkĩaria county iria cina thĩna wa ũici na ũragani Njoroge kũndũ gũkũ matiũ muoyo nĩkĩ kana matiũ nĩ moĩ no matiũ hea gĩtĩo kũraga mũndũ kwao kana kũraga mbũri kana ngũkũ nĩ torĩa ũngĩgũtha kĩgui iteke koja ngomũ tu akabira yanyu Elgeyo Marakwet Baringo West Pokot Turkana Laikipia na Samburu county ithathatũ disturbed and dangerous Ndeigua nginya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ arerwo ndũgaikare Nairobi kauko nginya haro icio ithire tondũ itikĩte nĩ kĩharo kĩa haro gĩa kũraganĩra mahoya na mĩcemanio ya mũingĩ nĩmo maũndũ marĩa marekĩrĩrwo nĩ mĩena yothe mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro o kiumia nĩ mahoya na o kiumia nĩ mĩcemanio ya ũteti mwananchi agateithĩka rĩ wĩra wa mwananchi ũkarutwo rĩ agĩkorwo o kiumia nĩ mĩcemanio ya kũhũra thirikari agĩkorwo o kiumia nĩ mahoya matarĩ na amen mwananchi agateithĩka rĩ wĩra wa mũingĩ ũkarutwo rĩ nĩ rĩ mbeca tigekĩrwo mũhuko mbeca no ciĩkĩrwo mũhuko nĩ mĩcemanio ĩno ya kũhũra thirikari ya kuga atĩ ndwacindire nĩ very good question haya mbeca nĩ gũka mĩhuko-inĩ nĩ mahoya very good question o mũthenya o kiumia tũcemani kũna tũhoe mahoya matarĩ na mũico nĩcio nĩmo maũndũ marĩa ngathĩti ya The Standard ĩroria ataramu nĩ marauga atĩrĩrĩ mwenyitie mũthiori nĩguo gwĩtagwo nĩ kwenyitia mũthiori nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũritũ na nĩ gũkũritũha tondũ atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩciria ũrĩa tũgũkũria bũrũri ũrĩa Njoroge kũgĩa mbeca wĩra wao nĩ mĩcemanio ya irumi mĩcemanio ya kũnyũrũria thirikari mĩcemanio ya kwagĩra kĩene arĩa mathurirwo na makĩhĩtithio arĩa angĩ nao nĩ mahoya matarĩ mũico tũtikĩhoire mũno katũtaracokerio mahoya maya no hagũcokia kana kwa gũcokia hau nĩ hangaiti haitũ kai maikarire atĩa gũikara kana kwa gũikara o kiumia mĩeri 6 nĩ mahoya kana mĩcemanio yote ti nĩ ngathĩti ĩroria arĩa angĩ nao rĩ mĩcemanio no ya mũthenya ya kiumia kũna nĩ yaki mĩena yerĩ iratanya kĩ na experts maraiga atĩrĩrĩ mĩcemanio ĩno na mahoya maya rĩ nĩ ĩrekĩka handũ-inĩ ha maũndũ mothii wa na mbere good mĩena yerĩ iratũteithia nakĩ Ngai aratwĩra tũkĩre tũrĩme ũkĩra woe icembe ũkarĩme ũkĩra woe ũgathũkũme nĩ ekũrathima kĩrĩa wathũkũma Ini ukona bica ĩno The Standard page wanu ya mwana akĩonga mũberethi wa maĩ na ndũrĩ kĩndũ nĩ kũgucia na gũtirĩ kĩndũ hatirĩ kĩndũ kĩroima tondũ kohe maĩ rĩ ndangĩgũikia kanua guo angĩramanyura thĩ na rũhĩ tarora ĩkĩra ibica ĩyo muone mwana araikana mwana ũcio nĩ maĩ aretha maĩ nĩ mwarenda just water ada maĩ ma kũnyua mwena ũũ ũmũthĩ twĩna mũthuri mũthuri ũcio kama wĩra ũrĩa arutaga rĩ nĩ egũtwĩra ndikũuga haha no tũkorwo tũkĩrora etagwo Stanley Ngara Kingi tao Kingi Kingi nĩ agũka kuga wĩra ũrĩa arutaga sawa niĩ na niĩ ũcio agĩũka gũkwĩra marĩekaga rĩ niĩ ngũkorwo ngĩaria cia matu-inĩ weheani na werutĩri na mahoya tũkorwo na Bishop David Munyere Thagana wa kanitha wa Agoa good I know that man he's a truthful man ũcio nĩwe tũkorwo nake na tũgũcira maũndũ maingĩ marĩa mwĩroreri egũteithĩka na ekũgunĩka namo nĩ tũkorwo na mũndũ etagwo Stanley Ngara ĩno Ngara ya kĩrĩa nĩ tikane Ngara ya kũndũ kana Ngara ya nyamũ kana Ngara mũndũ rĩu rĩ no nĩ Ngara Stanley Ngara rĩ ndona ta ngũmũmenya na wĩra ũrĩa arutaga rĩ nĩ egũka gũtwĩra na ndagoke nacio
wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mohoro marĩa mamemerekagio nĩ ceceni cia kambuni ya Royal Media Services nĩmo metĩkĩtio mũno nĩ Akenya kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kanjũ ya ũmemerekia na wandĩki Media Council. Ceceni ĩno ũrerorera iNooro TV nĩyo ĩtĩkĩtio mũno harĩ ceceni iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ.